Maabithaa anene thirikari-ini ya kaunti ya Laikipia aria macukeirwo ciiko cia ungumania na uhuthiri muru wa wabici mekorete haceke thutha wa thirikari ya kaunti ino kuneana riboti iria ironania uria makoretwo makiungumania mbeca cia muingi na kwaga uigiririki wira-ini wao kuri komiconi ya kuhurana na ungumania niguo mathuthurio makiria. Uria wari abithaa munene ruhonge-ini rwa maai na maria maturigiceirie Joseph Mwangi Maina athitangĩirwo mahitia matatu ma ungumania akĩrĩkana nĩ etirie ihaki mbere ya aheanĩte kandarathi ya waki wa ndemu cia kaunti ĩno. Joseph Mwangi arerĩkana etirie ihaki rĩa ciringi 220,000 kuma kũrĩ James Gatwiri ũrĩa nĩwe mũrugamĩrĩri wa kambuni ya waki ya Kona. Oho agĩtia ihaki rĩa ciringi 150 kuma kũrĩ Stephen Karaja ũrĩa nĩwe abithaa kambuni-ini ya waki ya ugatuzi na ciringi 100 kuma kũrĩ Hassan Mohamed wa kambuni ya Laisa. Abithaa munene ruhonge-ini rwa barabara na waki James Maina ni umwe wa maabithaa aria macukeirwo ungumania akĩrĩkana nĩ etĩkĩririe marĩhi ma mũbango wa ũthii na mbere wadi-ini ya Olmoran no gũtiarĩ na mũbango ta ũcio. Mũrugamĩrĩri munene wa kambuni ya maĩ ya Nyahururu Joseph Mwaura nĩ ahetwo rũtha rwa ihinda nĩguo gwĩtĩkĩria ũthuthuria ũtabanio wĩgiĩ ũhũthĩri mũru wa wabici na igeria rĩake rĩa kũrũgamia ũthuthuria wothe gũtabanio nĩ rĩregetwo nĩ igoti. Karani wa kaunti ya Laikipia Karaja Jora nĩ atũmĩte marũa ma kũheana mũkana kũrĩ maabithaa anene kaunti-inĩ ĩyo akĩmoria marute wĩra mathingatĩte ũigĩrĩrĩki na marĩ na waragania. Jora augĩte gũtirĩ abithaa ũgwĩtĩkĩrio kũhaka kaunti ya Laikipia maroro na arĩa megũcukĩrwo ungumania kana ũhũthĩri mũru wa wabici matigũkorwo na wĩki o tiga kweherio wabici-inĩ cia mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.